Gavana thai, MCA maitũ thai. Githagathago kiria gikoretwo ho utongoria-ini wa Kirinyaga ni ucungiriirie athuri a kiama kaunti-ini iyo kuruta mukana wa kuria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta guthurima weru utongoria wa mwena ucio. Kuringana na mutongoria wa kiama giki Peter Gitau augite ni manogetio ni ndugamano iria cireumiria mahinda kwa mahinda undu uria uhotometio uthii wa na mbere kaunti-ini iyo. Kirinyaga ni gukoretwo kwina ngucanio igie ofisi ya governor na ofisi ya MCAs. Tukauga no twende muno kuona thayu thiini wa Kirinyaga maundu maria matwiriire mahote kuhinga. Muhwa uyu wikitio riri nake governor wa iguru amurite kamiti ya andu atandatu iria guteithiriria hari kurehe guiguano gatagati ka atongoria kaunti-ini ino. Tekwe guti mundu utangihitia nao gutire mahitia matuhanagiro andu ni marekanagira gakone governor mahitiirie okethi masire mau magithiaga na mbere thutha wa ceceni ya Kameme TV kumurika guthuka gwa bara cia ichagaki riu aikaria mwena ucio mari na gitumi gia gukenerera thutha wa atongoria gwitika Kiambu yao na kwambika mubango wa guthondeka bara icio. Barabara kuma mugumo-ini kinya thutha ni gwikira urami na tukenete muno ni muheshimiwa witu ihinda riri. Matongoretio ni mubunge Miri wa Ithira wa Maua maugite ni megutigirira kandarathi cia gwaka bara icio ni ciaheanwo undu uria tugeretio ni aikari mwena ucio kuona cigukorwo ciri uguni munene kurio. Kurugoria waki wa barabara ino ya mugumo-ini kumira nginya Kameme na mugumo-ini guthie nginya Githuya tugereire kuri ofisi cia kera na ni agia na kamweke ga kwendia agenda cia thirikari na makiria cia mugathe Uhuru wa Kenyatta and it's helping us. Na kuo tauni-ini ya Kiambu arutwo aria metereire gugaikarira igeranio cia KCPE mwaka uyu ni marekirie kwamukira mabuku ma kumateithiriria guthie na mbere na mathomo mbere ya thukuru kuhingurwo. Today we are handing over those books to the teachers so that they can in turn go and hand them over to the class 8 pupils so that as they wait for the schools to reopen they can be doing revision from their homes. Mabuku macio maheanitwo ni mubunge wao Jurjo akiuga ni meguteithiriria arutwo makiria aria matari na uhoti wa kwamukira mathomo maria maratwarithio na mbere nenda-ini cia ukinyaniria. Since we may not be able to have access to online learning like maybe it is being done in some private schools and some privileged pupils, we have come up with revision books which is made up of past KCPE past papers with questions and answers and some assistance that the students can get from the books. Handu-ini ha Kameme TV getwo nduta wanyuthe.